Edday Ndiritu o rĩngĩ nĩ atiga followers ake na team Edday magĩkũngũĩra ũhotani egwateire kũrĩa USA kũrĩa akoretwo gwa kahinda rĩu. Ndeto nĩ ikoretwo igĩtamba gũkũ nenda-inĩ atĩ Edday Ndiritu is now working in the USA thutha wa gũkorwo akĩrĩkana nĩ egwateire driving license nĩguo ahote nginyagia gũtwarithia ngari arĩ bũrũri ũcio wa USA, kuona nĩ akorirwo akĩonania atĩ ndagũkorwo agĩcoka gũkũ Kenya na ihenya thengia wake hau mbere gũkorwo akiuga athiĩte kũrĩa USA just for vacation, no thutha wa maũndũ marĩa makoretwo makĩhanĩka gatagatĩ wake na Samido, she came out na kuga atĩ nĩ atigira Samido, whoever need him the most, no we nĩ agũthiĩ na mbere na gwaka kamũtũrĩre gake na gaciana ciake kũrĩa USA na gĩkorwo akĩhithũria atĩ she's the one who is taking care of her kids. Na rĩu nĩ aumburanĩtie njĩra ĩrĩa ĩramũhotithia akorwo akĩnyitĩrĩra mũtũrĩre wake na wa ciana ciake kũrĩa USA. Mĩtambo-inĩ yake ya ũkinyanĩria nĩ tũrona macambĩki makĩmũkũngũĩra nĩ ũndũ wa kwĩrutanĩria na kuonania atĩ maũndũ nĩ marathiĩ wega arĩ kũrĩa USA, na nĩ arakoretwo akĩonania a couple of pictures iria ironania atĩ nĩ anjĩtie kwĩrutĩra wĩra kũrĩa USA. In a few photos, Edday nĩ aronania ekĩrĩte nguo cia rangi wa green in an environment area macambĩki morotete na makauga this must be kũrĩa Edday araruta wĩra kũrĩa USA. Oroho Edday nĩ arekereirie mbica ĩrĩa ironania she had reported to work na biũ nĩ anjĩtie kwĩrutĩra wĩra, kũrĩa arekĩrĩte a green dress na some pink shoes, na agakorwo agĩkĩra rwĩmbo akĩgoca akiuga ũmũthĩ nĩrĩo ndoka gũkorwo ngĩkĩra ngirimiti. Her followers, her fans nĩ meyumĩrĩtie na magathiĩ na mbere na kũmũkenerera nĩ ũndũ wa ũrĩa yũmĩtie na agathiĩ na mbere na kwĩnyitĩrĩra kũrĩa USA na gũtigĩrĩra atĩ nĩ acokanĩrĩria mũtũrĩre wake. Edday nĩ athiĩte na mbere na kuonania area ĩrĩa macambĩki maretĩkia atĩ nĩkuo araruta wĩra, na agathiĩ na mbere kuga mothe marahotekeka nĩ ũndũ wa mahoya, nothing but prayers, na nĩ ũndũ wa hinya wa mahoya, the power of prayers. Najua ameenda kupewa job contract, assign nothing but prayers, na nĩ ndeto ikoretwo ĩgĩikio nĩ arũmĩrĩri a Edday makiuga atĩ nĩ moĩ na nĩ maretĩkia atĩ nĩ egwateire wĩra kũrĩa USA na nĩkĩo arahota kũnyitĩrĩra mũtũrĩre wake na wa ciana ciake. Macambĩki magathiĩ na mbere na kũmwĩra gũtirĩ kĩngĩ maramwendera tiga mahoya na hinya wa mahoya, na athiĩ na mbere na kwamũkĩra irathimo arĩ kũrĩa USA, na athiĩ na mbere na gũcokanĩrĩria mũtũrĩre wake.